Itũra-inĩ rĩa Rĩrĩcua, Ngũbiri, kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩrokire kũgũmĩrwo nĩ ihoru thutha wa hiti igĩrĩ gũtharĩkĩra mũciĩ wa Bernard Ngure mathaa-inĩ ma thaa 11 na gũtambura kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa ketagwo David Ndung'u nginya gakua. Haikuwa imeua lakini ilikuwa imemjeruhi sana. Katafuna kutoka hapa hivi mpaka kichwa ikawasha tu mguu na ikawasha hii laini ya upande ya spinal cord. Ndio iliwacha tu hiyo mnyama. Kwĩrĩkanĩte atĩ bamĩrĩ ĩno ĩtharĩkĩirwo rĩrĩa mekũharagĩrĩria ciana ciao ithiĩ thukuru, kũrĩa hiti ĩno ĩingĩrire riko na gũtambura kamwana kau na yacoka kũguraria aciari arĩa mekũragĩria mwana ũcio. Maobitha a gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka a KWS macokire gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũcio na kuoya mwĩrĩ wa hiti ũrĩa ũgũtengemanĩtio nĩ maobitha a borithi. Na waliamkio na fisi leo asubuhi saa 11 akitayarishwa kwenda shule. Fisi akaingia jikoni, akaanza kushambulia mtoto, akaanza kushambulia baba yake, mtoto, hata mama. Wote wameletwa hapa, alibaki miguu. Na sasa hata vile amebaki, sisi hatuna uwezo. Tukia wakasikia fisi imeingia ndani ya nyumba. Sasa fisi vile iliingia ndani ya nyumba ikarukia mtoto na ikaanza kukula mtoto, mama kung'eng'ana kusaidia mtoto. Bado baba alikuwa ndani ya nyumba, akasikia makelele imezidi, naye baba akatoka ndani ya nyumba kuingia jikoni, akakuta ni fisi, naye akaanza kung'eng'ana na huyo mnyama fisi. Munene wa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio ekũĩire atĩ mwaki ũrĩa ũracina gĩthaka kĩa Laikipia Conservancy nĩguo ũracũngĩrĩria nyamũ ici gwĩthara na kũhithũkĩra mĩciĩ ya andũ. Kwa wiki tumeweza kupata reports, family cards wameweza kuonekanwa, na hii ni sababu kwa sababu hii shamba ya kuki ilikuwa imechomeka last week, imechomwa na hawa wanyama wameweza kutoroka katika hizo area na zimekuja katika Lariak Forest, na mahali mtoto ameuawa na familia wameumizwa is just about 1 kilometer kutoka hiyo boma Lariak Forest. Aikari a mwena ũcio na mũno aciari nĩ maikĩtie makaya makiuga nyamũ cia gĩthaka ikoretwo arĩ ũgwati mũnene amu irahũra mũriũngo mathaa-inĩ ma mũthenya oro ũndũ ũmwe na ũtukũ. Nataka kuuliza sisi watu ya Laikipia ni watu tulishaguana, hiyo ni swali moja. Ni watu walipitisha katiba 2010 na katiba ile tulipitisha ni ya kusema katiba ni kushuga sisi na mali yetu. Na hakuna mtu anashuga sisi. Tungeomba serikali tusaidie wanyama wanatusumbua sana. Kuanzia ndovu mpaka mafisi. Hata juzi alikula mama mwingine mkono. Na sasa ni mtoto amekuliwa. Mimi najua hizo fisi ni za hiyo tu msituni yetu kwa sababu huwa zinarandaranda usiku. Tunasikia zikipiga makelele. Nafikiri ni hizo fisi tu za kwetu kwa sababu hata kuna wakati mama alikuliwa. Aciari arĩa maguraririo maramũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nyahururu kũrĩa naguo mwĩrĩ wa mwana wao ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu kũrĩa rĩu andũ a nyũmba ĩyo matigĩtwo makĩhoya ũteithio. Tuna uwezo kusema ukweli, huyu ndugu yangu ana kazi, ana nini, kazi yake ananunua tu makaa na kupeleka huko Sofiri. Nyamũ cia gĩthaka gũtharĩkĩra aikari a matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia rũtikoretwo rũrĩ rwĩmbo rũgeni gũkũ gũkĩringithia nĩ rwĩmbo rũu rũgakinya mũthia. Nũngari wa Mbũi, Njata TV.